Maundu maria marakorirwo makihanika muthenya wa ira Jamhuri Day kuria Embu ni marakorirwo magitiga andu makigegete makiria kuona hindi iria President Ruto na President hau kabere Uhuru Kenyatta mathiete kuria Embu. Andu ni makorirwo makiuma kiharo riria President Ruto aragia na muthenya wa ira on Jamhuri Day. Akenya ni marakorirwo makirega kwiyumiria kuria kaunti ya Embu, na ni ukuona scenes cia Embu, kiharo giki kia Embu kuria Jamhuri Day celebrations iragikoretwo ikikorwo iri held, but Kenyans did not come out in numbers, na ni ukuona these scenes cia kuria Embu, na ni kaundu gagitiga andu makigegete nginyagia makiria ni kuona ati guku Embu uhoro uyu ukigie kuregana na thirikari ni uroneka witikirikite muno, na maundu mangi marakorirwo makihanika muthenya wa ira na magagitigire andu makire a little bit surprised ni kuona Deputy President Kithure Kindiki ndanagikorwo agiuka na mutumia wake celebrations ici cia Jamhuri Day kuria Uhuru Gardens, kuona hingo ciothe magongona ta maya tuonaga President na Deputy President accompanied by their spouses, na koguo Kithure Kindiki's wife failing to attend this Jamhuri Day ni kaundu karagitigire andu makigegete nginyagia makire kuona it was her first Jamhuri Day as the second lady, and also performances iria iragikorwo igitafanio muthenya wa ira, and the small number ya akenya aria maragikoretwo maki attend Jamhuri Day kuria Uhuru Gardens is also something andu marakorirwo makiaririria guku nenda-ini cia ukinyaniria makionania ati the ground is still hostile na maundu matikire maragithii uria akenya marakenda, ugituika ringi nikio kiragituma makorwo makirega ku attend events ta ici miaka ya hau kabere iharo ciuhuraga nginya akenya magakorwo makikara nja ni uria magikinyire tene na ni uria mayumiririe na namba nene muno ni maria maragikorwo makihanika muthenya wa ira the 61st Jamhuri Day.